Andũ matanyiheire 37 nĩo moragĩtwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagati ga tarĩki 7 na tarĩki 19 mweri ũyũ, na kũringana na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ, magana ma angĩ marahonia nguraro cia rithathi, rĩrĩ angĩ matoĩkaine kũrĩa marĩ thutha wa kũnyitwo mĩgwate nĩ maabithaa a borithi. Na mũgambo ũmwe, ikundi itanyiheire 30 cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ nĩ ciĩyumĩrĩtie kũmenereria ciĩko cia maabithaa a borithi arĩa makoretwo makĩhũthĩra hinya mũkĩrũku kũgayũkania mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. It has been reported that some of the officers masquerade as journalists, and we saw this for ourselves, in order to arrest and execute protesters. Ikundi ici ciugĩte ona thenge ya thirikari kwĩranĩra kũhukia njũragano moko-inĩ ma maabithaa a borithi, gũtirĩ ũndũ ũcenjetie, na handũ-inĩ hoguo thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũgĩria maabithaa aya ona rĩrĩa maragarara watho. We are seeing Kenya's killer cops resurface to kill and disappear protesters who are exercising their constitutional rights. Leaders must exercise their position responsibly and promote equity, understanding and constructive dialogue rather than fueling unrest and impunity. Akiaria kaunti-inĩ ya Isiolo mũthenya wa ira, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ aragathĩrĩirie maabithaa a borithi nĩ kĩrĩa augĩte nĩ kũgitĩra ũthũkangia wa indo cia mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano, mĩario ĩrĩa nyũrũrĩtio nĩ ikundi ici. Na mimi nataka niwaambie polisi wetu hongera kwa kusimama kidete na kuhakikisha kwamba kuna amani na kuhakikisha kwamba wahalifu wote wanachukuliwa hatua. Hamwe na mendekithia marĩa ikundi ici iheanĩte nĩ rũhonge rwa IPOA gũthuthuria maabithaa arĩa marekuĩrwo kũũraga, kũguraria na kũnyita mĩgwate arũrũngani, wabici ya DCI na ODPP gũtacũkiria ikinya maabithaa arĩa marahũthĩra ũũru matharaita, thirikari gũthũrima kana kweheria icunjĩ cia watho wa kĩgĩna mwaka wa 2023 iria citumũrĩte ũrugarĩ gatagatĩ ka mũingĩ, na thirikari kũũrio ĩgĩe na gĩikaro gatagatĩ ka anyiti itemi arĩ hamwe na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ na atongoria a ndini. Makĩũria kũrũgamio kwa mĩrũrũngano ĩno, gĩkundi gĩa Kenya National Dialogue Forum nĩ kĩrutĩte mũkana wa kuongerereka kwa ikundi cia wĩkinaĩ iria ciambĩrĩirie kũnyamaria mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano. We are worried that the actions of criminal gangs that are now taking advantage of the current situation are risking the lives of innocent citizens. Ona gũtuĩka a Kenya marĩ na kĩhoto gĩa kũrũrũngana, ikundi ici nĩ imenereirie ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ica ikuhĩ. The right to protest comes with responsibility. It does not permit individuals to cause havoc and destroy property. We call for an immediate, and I repeat, immediate cessation of hostilities and subsequent dialogue. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wadurwa.